Esther Muthoni Ngugi ndageire mutino wa barabara 2018 November na ugicenjia muturire wakwa kuringana na kadi iria twaheo muthi ni kundeithia ni gutuma mwana wakwa enderee na college kuria athomaga. Ka wheelchair gaka ndaheo ni karindeithagia guthie kuma nyumba na guthie kuria ndirathie tondu thomithagia thukuru distance ya 1 km ni ndihotaga gwitwara nie mwenyewe itekuhuthira motorbike. Kari ni ndeithagia gutwara guthie na gucoka guthie mucii kinya gucoka. Andu aria mena mawathe manjire imwe kana iria ingi metĩkĩre kwĩumiria nigetha moneke mekuo nigetha mateithio ni thirikari, mateithio ni andu a wendi mwega, toguo turateithania haha. No ngucoka njuge ni njira njuru muno riria andu aria megutumira aremavu na njira ya gucaria mbeca kumaiga kuria barabara-ini ni marehe andu acio mandikithio ni rekodi-ini cia thirikari nigetha mateithio ni thirikari matige gutumirwo tari njira ya gucaria riziki ya andu angi. Aria mena uhoti wa guteithia aria mena mawathe ni kwina mikopo heagwo aria mena mawathe, kwina mbeca iheanagwo itari cia gucokio cia aria mena mawathe, ona kwina ikundi nyingi muno cirutagira guteithania na aria mena mawathe. No ndungihota guteithika we uhithite mwana waku kana we mugima ukehitha, umira woneke na uteithanie na andu tondu gutiri mundu wagirwo ni gukorwo akihinyirika.